kiri hererwo njira leke gwikwiriro egati itari ndunduri kuhurwo na njogome mworo guo hatari itheru leke tukorwo tugikenyitanira na nigetha tukorwo tugikiaraniria na ngwiraga ni kwendana no tigogetua cira na tutana kigira thiini wa magatheti ni wega ngwiraga ni wega tuikare tukiohegithanagia tukionganagirira ugi na gukorwo tukirana ma haria ungikorwo githii wona uteithio na kanyamu karia kanini ringi gagubatarite tariwa wina kamwako no uthie kuria kwa Penta Mabati Factory ino ni kambuni ihetwo ngerero ni gutongoria mwena wigithia wa real estate ni kambuni itongoretie hari uthondeki na wendia mabati nginya kiheo kio kia Excellence Award 2019 ita the most preferred roofing supplier in wa Kenya yothe mabati ma Penta maikiro kiguru mena warranty ya miaka 15 hari gauge ya 28 na mena warranty ya miaka 10 hari gauge ya 30 na matihunyukaga mena mithemba itiganite ta Penta Tile, Penta Long Tile, Penta Box, Penta Curve na corrugated na mukana marangi matiganite ningine mathondeka mabati kuringana na ihuria ukwenda wa mahe githimi giaku makurehagirwo haria uri Kenya hanjo ya ruma hatari marehi ma transport na moyaga uthiko inya tu aheana oda yaku ndukire 50% deposit icio ingire makinya mabati gwaku no uri kahora warikia kureha makurehere mabati mahurire thimu waraniria nao kuhitukira 0700 883399 0700 883399 kana 0711 883399 no marekera email kugerera sales@pentamabati-factory.co.ke. Penta Mabati, nyumba ni mabati, mabati ni Penta arani na Penta na nigetha ukorwo ukigira mabati magikiro kia iguru na mabati otakerira ori kanari ona tugithiaga na mbere uguo no wega ngorwo ngikuririkania ati obeca irio ho ngiri 100 andu eri ngiri 100 na mundu umwe ciringi ngiri 60 koguo ndina ngiri 260 rucini rwa umuthi na ni kuria kwa jaza ukorwo ukigeria munyaka waku na nigetha ukorwo ukigira ngirici 260 ugithie thiini wa thimu-ini yaku haria paybill number 5704007 account ni marega kiugo jaza utuma ciringi 100 wihotanire ciringi ngiri 100 kana ciringi ngiri 60 5704007 account ni marega kiugo jaza utuma ciringi 100 andu eri mundu ngiri 100 mundu mo ciringi ngiri 60 nigetha tutirie mweri na njira njega na tuhingure wa kenda na njira ya thitairo tugithi na mbere kumenyithia ciigi Home Point Investment Limited aria makurehire Tumaini Gardens kuria mwingi afrofaini ya Thika guthie Garissa hakuhi na NZ Shopping Center na hakuhi na kiganda kia Chinese Gypsum brotishini cia 50 by 100 thogora ngiri 60 na kenda tu na urihe cash na no wikina installment ya hinda rimwe na guthi kuona brotishini Jumatano na Jumamothi guku kwina thitima na mai kwina mathukuru kwina mathivitari na ni kundu gukurite na njira nene muno makiria ndukimariria guhitukira 0797 31 21 51 0797 31 21 51 kana 0727 42 60 15 0727 42 60 15 of this yoshi kuria roiro Getuaba Plaza second floor room number K6 kiranĩrie na Home Point Investment Limited aya makureheire Tumaini Gardens kuria mwena wa mwingi leto ciana kinya haure nitugwe thiini wa magatheti maitu na nigetha tukorwo tugikimenya uria maundu magiikarite twambiririe na gatheti ya People Daily. Gatheti ya People Daily karatathi ka mbere ndetwere ndirona ikirirwo uritu na njira nene nerite karatathi hakuhi kagima ni ndeto yegie Matiang'i gukorwo akiendwo gwikinyia kuria bunge na nigetha makorwo magigitariria makinya maria marakirumirirwo hari gucenjia urangeri kana arangeri ya kwa munini wa mutongoria wa bururi Matiang'i ni minister wa ugitiri wa thiini na ndetetwo akire wiki avana meguthie na mwariki mukaru ministry-ini ino niwe Karanja Kibicho o ndomwe na munene wa Vrithi Hilary Mutyambai nigetha makorwo magikiaririria kana makorwo magigetha thaura makiria makinya maria marakorirwo makirumirirwo hari gucenjia kwa maabitha a ugitiri kuma ruhonge rwa GSU nginya IAP akuria mucie kwa munini wa president twirira kirehete
wari mwari hau kavire no munini wa president thini wa bica yo ukuona hau ni gaba tio kidogo ni ukuona magikarite handu maunanire njongwa na maabitha ya borithi makinyuaga cai niho tugukiaranagiria na mundu gwitwo mwari wa Ng'ethe Nonsizi na tugakiuga maundu ti moru makinyuaniraga cai na uguo riu ni gukoretwo kuri na ngucanio nene muno makirege mainie na ndeto ino na amwe magakiuga ati ni agutwaririria ugitiri wa deputy president thini wa ugwatini nake ni ari gukorwo akiuga ona AP mo na wira moei ona mwandeherera G4S no tukuruta wira nao ndeto ino urambira wa mbere nyambe njuge uria bururi wakitwo ni ati thirikari ikoragwo na wira umwe wa mbere na nikio thirikari kundu guothe ikoragwo ho ni gwika kindu gitagwo kumenyerera indo na muoyo thiini wa muhaka wothe wa bururi ucio. Wa keri ni gukoragwo na maundu maria mathondekete bururi umwe wamo ni kiria wigwa makiuga monopoly of violence and power. Riu thirikari ri ni koragwo na itengo tofauti ta riu thigari na thigari cikoragwo cie thi wa ministry ta ya interior thiini wa bururi wa Kenya na cio thigari ri cikoragwo cirio party ya state na cibataire hindi ciothe gukorwo cikiruta wira gutigirira ati ni ciamenyerera miturire na indo iria cie thiini wa bururi ucio. Hari watho wa bururi wa Kenya ri mundu gwitwo mutongoria wa bururi na mundu gwitwo munini wa mutongoria wa bururi ni mabataire kuheo urangiri wa iguru muno na ona speaker wa bunge ya kibururi etondu acio nio magikoragwo haria na God forbid kungithio ndu wothe hari umwe wao acio nio mangikorwo makioya utongoria koguo security yao ikoragwo priority ya bururi. Riu ri hari maundu maya ri mundu gwitwo deputy president kwehererio thigari cia GSU ri nitakuonio aronagio we thiini wa rank ya bururi twenda gukuonia no wina hinya nie interpretation yako ya gisiasa arendaga kuonio maundu maria augaga ati ni agire gukorwo agikirwo thiini wa maundu maria marathie na mbere thiini wa thirikari ni mama na tutire na apology gwika uguo kuringana na maundu maria makiandikitwo doctrines na mawatho na culture na tradition thiini wa bururi uyu deputy president arabataire kurangirwo ni GSU. Riu ri hau aria makiri uguo ri na ndonire atongoria ingi moka mauga mutiekire wega na nie no njitikanie nao tondu kaundu kau handu ha gukorwo ke negative karokire karahana ni counterproductive kuri muthikiriria ni kaundu gokaga handu ha gukinyaniria uria gegwiciritio gagoka uria uratuika niwe urahinyiririka ni kaundu kau gagokaga kamuoya iguru. Riu njuge atiriri mbica ino urona haha thiini wa ngatheti ya The People Daily ya deputy president ni mbica iratuma ndumiriri ya muhano umwe ati hindi ciothe we muteti ti andu aria oge muno masurvivaga ni aria mahotaga kuadapt thiini wa circumstances. Ndakuoti mundu witagwo Charles Darwin thiini wa watho witagwo or rather theory itagwo the law of adaptation of species by means of natural selection. Riu ri njuge atiriri nie hatiri muteti nyonete uwe gucenjia narrative negoke kamu favor ta deputy president itondu riria egwitira andu aya gikombe gia cai na agatigirira mbica ni cioywo ni kuonania ati onake
ni ara embrace kaundu kau ati bururi wa Kenya ri no mwaka tuthie na mbere na guikara na thayo na mbica ino ri deputy president onekete riwe na thigari ici ri tension iri irari kuo thiini wa bururi wa Kenya ni anyiha na nie njuge ngirikia thiini wa point iyo Maina tugithie hari githurano gia 2022 ni tugubatara tukorwo tukimenyerera muno na nie ni kioronaga ngiuria ona andu aria me mwena wa deputy president mahorere na muno aria maumite kuri umite tondu ko ni kuraumirire tumaundu turonire twa maandamano thaisi siasa ni cingioka cithuke koguo andu mathie na mbere na ku maintain peace deputy president ri ona ici cingieherio ri Akenya makiri ku andu mewe bangara-ini hau Karen. Aya, thank you. Tuthi na mbere na nigetha tuthi na mbere kumurika tutengere otho tugutengere hanini nigetha tukorwo tukihutia igere ithatu ni tondu no muthi ni maundu maingi muno makiria mekirirwo uritu na njira nene na ndeto ingi gwara tukorwo tukimimurika ni ndeto ya karatathi ga keri na ndeto ino iraria o thiini wa gatheti ya People Daily na iraria horo wigie COVID-19 kana ikuũ iria ciumanite na COVID-19 na kuragituika ati na mbere andu makoretwo makiheo ya ikuũ iria ikoretwo ikihanĩka o muthenya kumana na COVID-19 kwa gukorwo na beno tio namba ya andu aria marakorwo magikihuruka kana aria marakua kumana na homa ino ya COVID-19 ndatona hithuritio ni mwandiki mukaru ministry ya ugima wa mwiri Dagitari Susan Mochache na uria akorirwo akira bunge ati na mbere akoretwo ikirekererio no iria kana ya andu aria makoretwo magikwira mathibitari-ini no aria makoretwo magikwira kuria icagi-ini namba yao ndikoretwo igikuruhanio thiini wa na mbere akoretwo igikirekererio Tariu o igwete muthenya uyu kigwa kwa kwiria ruta 10 na aria othe na ikuiria ici ni iria cirokite kana iria cireirwo kana ciaria makihurukite ukavire kana iyo koguo makia ukorwo makirekondwo thiini wa list ya muthenya tawaira no ndeto ya mane ati na mbere koretwo ikirekererio ti andu aria mena kuria macinani na nikuo kurakuona njira nene muno makiria muthenya waira ndronire andu a Murang'a makiuga riu ni manogete ni guthondeka mathanduku muthenya ungitwirika kuona andu anyire nao makiuga riu ona ni amaku ni tondu nginya ngari cia gukua miri itironekana na waigua ringi thirikari ukaigua andu 10 nio magikuire no ni wega ni tondu mureki mukaru ni akorwo agikiuga andu aya ti namba yothe ti andu aria mena kuria nginya macinani ti kwega na wa mbere tondu ngiambiririe ni njugire andu othe ona thirikari igithia na mbere na kumenyerera mioyo yao na indo ciao no muhaka andu moe itemi ria kwimenyerera meta andu kiumbe thirikari ni irathie na mbere na kwira andu mahurwo njanjo na nie no njurie to thirikari makanitha riu atongoria aria mekuria uguo icagi-ini na andu othe a wendi mwega mathie na mbere na kwariria andu aitu niguo kwanja ta kuria uguo kwina maundu marahanika mohiki kundu kwina ma graduation kundu kwina mathiko ku nikuo murimu uyu uranyitira andu ona mikawa-ini koguo tugithie na mbere ri na ni ukuona dronire World Health Organization Director General Tedros akiuga ati haria tuthiete mabururi maya matongure ona tukiaragiriria horo wa okwigita kwina unyihu wa vaccine thiini wa continent ya Africa tariu umuthi aikaria bururi wa Kenya mangiuga ati umuthi ni mekuroka hari thibitari iria ihakuhi nao dispensary hatire kiria vaccine ya COVID hena ni ugubatarwo kuingira ngari uthie kilomita cigana ona niguo wone vaccine na ningiona vaccine ino ri dozi iria ciekuo no cigane muingi wa Kenya koguo ngauga priority ya thirikari riu ni mabataire maigirire investment hari kugura ndawa na baigire muingi nao o make sure ati hari maundu maria mareka kuria micini na kuria kungi andu ni memenyerera na ni metikira guthie kuhurwo njanjo tondu hau niho tungihota kunyihia
mũritũ ũyũ wa COVID-19 hatirĩ ũndũ ũngĩ niĩ ona ndirona formula ĩngĩ hatirĩ ũndũ ũngĩ na ndĩrona o hau karatathi ga kerĩ minister ũgima wa mwĩrĩ nĩakorirwo akĩrutĩra mũkana ateti arĩa kũratuĩka nao maratwarithia na mbere ũteti makĩhũthĩra njanjo ĩno ya COVID-19 na arakorwo agĩkiuga nginya ũhoro wĩgiĩ njanjo gũkorwo ikĩheanĩrwo kũrĩa gũtahĩtũkĩtio nĩ thirikari na agakorwo akĩhutia igũrũ rĩgiĩ mũndũ mũragĩthondekete kambĩ kũrĩa mwena wa Murang'a ya kũheana njanjo na njĩra ya gũkorwo agĩgĩethera ngumo kĩũteti na akiuga ndeto ĩno ndĩgakorwo ĩkĩingĩrio maũndũ megiĩ ũteti no a Kenya mekĩrwo makorwo rĩngĩ makĩũrio meyumĩrie na njĩra nene gũkorwo magĩthiĩ kwamũkĩra njanjo ĩno na no tũkiuge thirikari nĩ ĩrutĩire nĩ tondũ tarĩu njanjo iria ciũkĩte na iria ciĩ mũtaratara-inĩ nĩ nyingĩ mũno makĩria nĩ harabatara ũhoro wĩgiĩ a Kenya kũiyũkia ndeto ĩno na mathiĩ magagĩethe njanjo. Ngwĩciria ũrĩa tũbataire gũkorwo tũkĩarĩrĩria nĩ atĩrĩrĩ thirikari no mwaka ĩingĩrĩre maũndũ mothe nĩ ũndũ wa gũtigĩrĩra atĩ nĩ yamenyerera mĩtũrĩre ya Kenya. Tarĩu kũngĩkorwo na mũndũ hihi ũkũhingũra rĩngĩ ka dispensary gake na hau ambie gwĩkĩra andũ maĩ amendagĩrie atĩ nĩ njanjo ya COVID ũcio nĩ mũndũ ũrenda gũthũkia maũndũ na niĩ no njuge atĩrĩrĩ tondũ thirikari ĩna hinya wa kũhota kũmenya ũrĩa maũndũ marathiĩ na mbere thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya ithuĩ kĩrĩa kĩna bata agĩkorwo andũ othe ta ũrĩa thĩinĩ wa gwĩciria ibuku rĩa Korintho Paulo akĩandĩkĩra andũ a kũrĩa Roma thĩinĩ wa marũa akauga atĩ onokorwo injiri ĩkũhunjio nũ kana ĩhunjio nũ bata na Ngai arauga injiri ĩkinyĩre andũ aitũ koguo thirikari ĩingĩrĩre no ndingĩ kũringana na niĩ rĩ tũrenda andũ aingĩ o ũrĩa kwahotekeka makorwo magĩthecwo njanjo ĩno no gũkorwo na mechanisms cia gũtigĩrĩra atĩ maũndũ macio matinathũka kana hatirĩ ũndũ wathiĩ ũru na njanjo ĩrĩa ĩbataire kũheanwo nĩyo yaheanwo. Thank you. Tũgĩthiĩ na mbere ndĩrakĩona atĩ ngathĩti ĩraria kana ngathĩti ĩno ya People Daily karatathi ka mbere kararia ũhoro wĩgiĩ Raila Odinga mwaka wa 2022 na kũratuĩka na kĩbarũa kĩritũ mũno makĩria karatathi ga gatatũ nĩ gatambĩtie ndeto ĩyo na njĩra nene mũno makĩria rĩrĩ Raila Odinga akoretwo akiuga nĩ harĩirie gũkorwo agĩkĩambata kĩrĩma kana kũrĩa Mount Kenya region na kũragĩtuĩka rĩu ena kĩbarũa kĩritũ na ũrĩa abatiĩ gũkorwo agĩka nĩ gũkorwo agĩetha andũ arĩa magũkorwo magĩkĩmũteithĩrĩria kwendia agenda yake nĩ arĩga gũkorwo akĩena mũcemanio kũrĩa mwena wa Murang'a gwĩciria nĩ kũrĩa Kĩgumo na agĩkorwo agĩkĩrwo ti kwega ũguo ndũkahenio no magĩkiuga na makĩhĩta gũkorwo magĩthiĩ na mbere na gũkĩendia Raila Odinga thĩinĩ wa gĩcigo gĩa gatagatĩ ga bũrũri na rĩu kĩũria kĩrĩa andũ aingĩ mareyũria nĩ kana rĩngĩ Raila Odinga nĩ oĩkaine mũno makĩria kũmendia magire na handshake na mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta na gũkĩgĩa na thayũ mũrũrũngano ũrĩa wakĩhanĩkaga mahinda kwa mahinda na angĩ magakiuga atĩ nĩ arakorwo akĩendithĩrĩrio mũno makĩria gũkorwo agĩkĩiyũkia ũtongoria thutha wa President Uhuru Kenyatta na gũkagĩa na mĩahũ ĩrĩ ũmwe ũrĩa ũranyita mbaru mũnini wa president ũrĩa nake akoretwo arĩ gĩcigo gatagatĩ ga bũrũri na nĩ aingĩrĩte na akagĩa na mĩri nake Raila Odinga rĩu nĩ hĩndĩ aranĩrĩire itanya rĩake rĩa gũkorwo akĩhũranĩra gĩturwa gĩkĩ na nĩ ambĩrĩirie thabarĩ ya kĩrĩma na ũrĩa kũragĩtuĩka kwendia Raila thĩinĩ wa gĩcigo gatagatĩ ga bũrũri ti ũndũ mũhũthũ no nĩ atĩ gũkĩrĩ arĩa makĩhotorete gũkorwo magĩkĩmũteithĩrĩria. Niĩ ndĩ ta kĩũmbe kĩa Ngai nĩ njiguagĩra Raila tha mũno tondũ gũkũ gĩcigo gitũ kĩa Mount Kenya kũu na ndĩraigua kaũndũ mararĩrĩria na kũu tondũ ndĩrarĩ kũrĩa Murang'a waigua ũrĩa moĩ Raila Odinga na waigua maũndũ marĩa marauga ma Raila Odinga ũkona atĩ arĩa nĩ mehotorire matikamwĩtĩkĩra na nĩguo areragwo nĩ mũrata wake wĩtagwo SK Macharia mũcemanio-inĩ nĩ ũkuona nginya mũcemanio ũrĩa ararĩ Kĩgumo ambunge acio marauga nĩ mekũmwendia onao nĩ maretigĩrire amwe ao gũthiĩ mũcemanio-inĩ ũcio gwĩciria mũndũ ũrarĩ na ũcamba wa gũkinya kũu nanga Jeremia Kioni na mũmbunge ũcio wa Kĩgumo maũndũ maya ma Raila maumire kũ twambe twĩyũrie kĩũria kĩu maũndũ maya ma Raila maumire harĩ history ya bũrũri ũyũ wa Kenya kuma rĩrĩa Mzee Mugathe Mũtigairĩ Jomo Kenyatta president wa mbere wa bũrũri ũyũ aumire
kuria aumire agiuka agituika mutongoria wa bururi wa Kenya na 1963 atuika prime minister wa mbere mundu gwitwo baba wa Raila Odinga hindi yo mari na mwahungi uria wari wa gubinga maundu megie Kenyatta no gugicoka ningi ciama icio igibunjwo Kenyatta akimekira thiini wa kiama kimwe na mundu gwitwo Oginga Odinga riria Kenya yatuikire republic agituika vice president wa mbere na gatiba ka independence no kuma hau ri ni ambirie maundu mangi ma kwiyenderera akihana riu takinyite handu akenda kuiganana na mutongoria wa bururi Jomo Kenyatta athore maundu mahana thaa ici riu ri mundu gwitwo Oginga Odinga ri agikorwo we ndaiganire onyita na maundu maria marathii na mbere thiini wa thirikari nake kinya handu nginya agithondeka kiama giake Kenya People's Union mwaka wa 1965 wekinya mwaka wa 1966 makihitania na president na akiuma thiini wa thirikari kuma hau ri ambirie hindi ciothe gukorwo eharo-ini na thirikari na to thirikari tu na ruriri rwa andu a guku Gikuyu-ini akiugaga ati we no muhaka muthenya umwe wa mithenya agatha bururi uyu niguo erihanirie kana niguo akorwo agika maundu macio mangi riu ri miaka iyo yothe kuma riria aumire thiini wa giti gia president aturite ena thina muno ngoro-ini na andu amwe mari anene muno thiini wa thirikari tondu ugaga acio nio mamutindikagiriria riu ri kuma hau ri twambate mwaka wa 1982 riria bururi wathie thiini wa ku undu gwitwo Raila Odinga ni agwetagwo hari maundu macio na miaka iyo yothe ri kwambata guka twambatitie uguo ri nginya kuma mwaka gwiciria wa 1992 na wambate 1997 riria Raila Odinga riu aingirire actively ungirora history yake ri kiama gia Ford aingira gikigayukana ni ukuririkana thiini wa ithurano iria ciathiete gwikwo Thika na agitangatha akirehe parallel caretaker committee ya muthuri wetagwo Wamalwa uria mutigaire uria wari vice president wa Kenya Ford igicambaratika ukigieka mwahu umwe na mwahu ungi tukiingira ningi hau 2001 akiingira thiini wa kiama gitagwo KANU kiria kioire wiyathi thiini wa bururi uyu kuu na kwa akiingira agithie ningi akigayukania akiuma KANU president riu uria wikuo thaa ici na William Ruto kiama gia KANU kiari Ashel kuma hau ri nonire maundu maria mahanikire mwaka wa 2007 ithurano gioka akigia mugathe mutongoria wa bururi president Kibaki na makigia na muno horo wa migeka power gwathana decisions ciatwarwo bunge agathie akera andu akiaca dina consultwo hau na hori president uria wikuo thaa ici ri nio mokirire makauga aca gutingithii uguo na bururi ndungituika ati president uria uthuritwo ni muingi ndegwathana na hinya uria naguo tondu ni agirio na agekirirwo ruthingo kwauma hau ri tugithie 2013 tugigeka githurano ndagicindirwo twauma hau ri twoka 2017 riu hau riho he maundu acindwo ri athire haria Uhuru Park akioya Bibilia koguo andu a Mount Kenya ri ni monire nginya 2017 just recent history ngirikia guku Nairobi gutiikarikaga o mandi na ithue agikuo ni ithue twina biashara nyingi guku niwe wathukagia akauga andu matikanywe iria ngaria kuma kambuni iriku na maundu iria ciumite kuri agikuyu na niwe agikuyu ni andu metagwo riri capitalist ni andu a biashara koguo ungi sabotage economy yao urageria gusabotage miturire yao koguo riri history no ri ya Raila Odinga guthambio ri already
ni no njuge na Gikuyu ni ahakitwo ndoro iyo kana ni emutete ndoro iyo riu aria mekumuthambia ri no mokire na erio mongerere njiki na thabuni wa kibandi macoke mamuthambie na mai rita nyingi muno. Thegio na twithiite na mbere ro wega no tiko mundu giota mwaka wa 2007 makire hamwe na William Ruto na William Ruto nacokire agioka na githambika na akiendeka koguti mundu tangikiendeka thiini wa gicigo gia kinema taru muthenya hindi aragia na andikia mohoro akurio kiuga uhoro wigie na kioria riu akitetera mwena wa kioria rutenetie wira na Gikuyu kigia mativa no ria giukite nginya muthenya wa umuthi uria 2022 makurio makinyitana na mutongoria wa bururi wa ida riu no ria maundu makurio magikioneka mega no guo ringi tugukorwo thukiuga reke magithie na mageria mao tuone uria magukorwo magikihota na gatheti ya People Daily karatathi ga gatatu ni taririe maundu macio mothe megie Raila Odinga na kuga ringi uria okire thiini wa handshake toguo Kariuki Ngojia korwo akiuga nawe mwena ake agitetera akiuga ati ni etikirire gukorwo agioka thiini wa thirikari makinyitanira kana makigeithania na Uhuru na nigetha kugie na thayo na agitetera no agakorwo akiuga we ndaigirite thiini wa thirikari ugo ndakorio mahitia maria me thiini wa kiama kia Jubilee tukwaria ndeto icio makiria tugithie na mbere tona kahinda iguru rigie gukorwo akiherithania na mahitia maria maragikwo ni thirikari ya Jubilee tona igo horo wigie horo wa mawira makwirwo magikiranirwo na nginya kwa hinda riri mawira macio matikire magikihingio ni thirikari ya Jubilee koguo tukwaria ndeto icio nyambe thie kwa Farmhold Ventures Limited aria maragwitira Matu Town View ni British 50 by 100 kilomita 5 kuma town ya Matu thogora ni ngirigana ya 20 wiki deposit ya shilingi 50 icio ingirihio kahoro kwa kahinda ka mieri 6 kwina mai na thitima broti ni njirigire na igekirwo kihingo mena discount kuri andu aria maragura cash o hamwe na aria maragura megikundi ni maratwara andu kuona broti icio muthenya wa Jumatano na muthenya wa Jumamothi na gutire na marihi ma transport ni ruhoro makiria macerere kuri Doctors Plaza second floor opposite Cooperative Bank no mahurire thimu kugerera 0704 55 44 33 0704 55 44 33 kana 0703 55 44 33 and Farmhold Ventures Limited magikwira guiding you to own arina Farmhold Ventures Limited na nigetha ukorwo kigira broti handu ngita mucie thogora ni mwega ni ngirigana ya 20 ukie 50 icio ingirihe o kahora oro kahora. Okay, tuthie nigetha tume thiini wa gatheti ya People Daily tondu wa mahinda na nigwendeka tumurike riboti haha karatathi gakana kuria mutongoria wa bururi arakorirwo agikiamura Dagitari Monica Juma uyu ni minister cabinet secretary wa Korea Defense kana ruhonge rwa biraru gukorwo agituika secretary general Korea Commonwealth na gwiciria ni giturwa kirere muno makiria agikorwo yukanginya muno makiria guku bururi wa Kenya mutongoria wa bururi akiuga ena mwihoko munene muno makiria na Dagitari Monica Juma muno makiria thutha wa wira uria akoretwo akirutite na ministry iria akoretwo anyitireire na kinyitira minister of foreign affairs na riu thiini wa ugitiri wa bururi kana thiini wa ruhonge rwa biraru eni na ngahurira bururi wa Kenya mahi gwiciria president Kenyatta ni umwe wa atongoria ria ingiuga very ambitious in fact tondu wa micemanio iria nyonete agika niwonaga aikaranga ukamuona ena mucemanio na ma president ya mabururi for example ma G7 so ukamuona ena mabururi president na agicemania na atongoria mabururi ma NATO koguo ni mundu ukoretwo agitwara Kenya na diplomacy ya Kenya thiini wa level ya iguru muno thiini wa community of nations na ngona ni wira mwega arutite hari maundu megie diplomacy na international relations gitikiu kia secretary general wa Commonwealth ni gitikia hinya muno na tondu kuri muthikiriria Commonwealth ni mabururi maria mothe mari muungano-ini thi wa mundu witagwo Her Majesty the Queen mutongoria uria witikitio eta mutongoria de facto wa mabururi maria mathirwo ni bururi wa Ngeretha hari no hatiri kana hatari gutongoria directly thiini wa thirikari no through masses na goodwill kana wendi mwega wa mundu witagwo Her Majesty the Queen uria wikaraga kuria thiini wa bururi wa Ngeretha na niwe mutongoria wa bururi wa Ngeretha bururi witagwo Northern Ireland na Wales
iria etagwo umuthi United Kingdom. Riu ri giti giki ri kiratuteithia atia ta bururi. Wa mbere ni ukuririkana ati thaa ici Kenya ni ikaraga thiini wa mabururi maria non permanent maikaraga thiini wa Security Council ya United Nations. Hau ri tuhotete gukinya hau na tukagia na mwaramano wa arata tondu angikorwo twi thiini wa UN Security Council na turaikara na bururi ta France thiini wa extended discussions tugaikara na bururi ta Ngeretha ni kuonania ati iyo ni network ingituteithiriria hari kuhingura uigithia thiini wa bururi wa Kenya. Undu ungi gite kiu ri no gigututeithia hari maundu maingi muno megie wonjoria aiko ni tugugitumira wega na tweka ati twakorwo thiini wa Commonwealth Secretariat na twaingira kuu no tuhote kurobi hari mabururi ma Commonwealth hari maundu tofauti koguo ni giti gigutuhengera mileage ya gisiasa mileage ya kiuchumi na mileage ya kuhotithia bururi wa Kenya unyitanire na maya mangi hari mutual benefit na mutual interest. Ndio mwana makiria mahina maitu matiratuithia gukorwo tugithie na mbere tugukorwo tukinekereria no twambe tumurege gatheti ya Daily Nation ateti gukorwo magitwara uteti kanitha-ini uteti wa 2022 riu we makanitha-ini na ni unyitithitio thinga na kuragituika ati riu atikia kana atungatiri amwe matiganeire na ndeto ino ya gutua kigongona kiharo gia kiuteti no oho gatheti kwiga atiriri ni kuri atungatiri marake na muramakire tondu muroiga ihinda ria magethanire ria kinya ni tondu itanga ici cia kiuteti iroka ititikite mbeca iroka na mawega ma mbeca na magakiuga riu cia mukarikiriagwo na mambura kariukiwa kiugo kia mwisho ndimenyiteni neno ya gatheti ya The Standard na kwina githagathago na kimako ni tondu mutongoria wa bururi ni atanyitwo gukorwo agika mogaruruku thiini wa thirikari na kuragituika kuri andu amwe magukorwo magikionja andu ta ministers CS odumwe na PS na kuragituika niguo mwena wa mung'ethaniro oya gukorwo ugigiteithika kumana na mogaruruku maria ringi magukorwo magikwo ndundu-ini ya minister gatagati ka honge ingi thiini wa thirikari. Ungirora thaa ici ri tuthiete hari githurano giki na ingi acio me thiini wa thirikari ya Uhuru ni marenda kuingira ite cia gucagurwo thiini wa githurano gikiroka. Uguo ni kuga atiriri handu hagakinya thirikari ya President Kenyatta ri ikorwo na andu mararizaini kuinuka guthie gwetha ite. Koguo thearia ambite guthimira akona no hihi interest ciake cie kuu ndigukiuga nio magibataire gubutwo no njuge president ri thiini wa miaka iyo oratha mieri iyo etigarite ri umenye kuma mweri wa 3 kwambata na kuu andu aria mekuo ko ni ituge ciake mangirizaini atigwo thirikari-ini riu atebangite wega thiini wa transition biciria hi no kono maundu mamwe ma macio no njuge othe na tugithie na mbere reke tutigirire ati utungata wa bururi niguo waiguo mbere maundu maya mangi mothe ma interest cia gisiasa na maundu macio moke thutha ngirikia njuge atiriri bururi wa Kenya ri haria tuthiete hari kahinda ge gukorwo no rugari muingi muno na nie no thie na mbere na kuria Kenya tondu a Kenya no makauga uria makenda thurwo ta president na ite ici ingi ciothe ningi mera marore mundu ukahota kumarutira wira hari maundu macio magoka na tukithie thiini wa campaign ri andu ni matige guthie campaign-ini na mwiyendo wa oite ciao wenyewe na mage kurora interest cia bururi we wothe haro ici turona cia ki na maundu maingi card setting House of Cards maundu macio mothe nie no njuge reke tuingire thiini wa githurano in a democratic environment na nie ngoria andu othe democracy ni kuhengere gitio woni wa andu aria ingi na wari nini ri ni meguthikiririo na maoni mao ri ni mekuoyo ni aria ingi matindikwo tutware bururi na mbere kuri andu akirima na kuri mbeu njithi ya kirima nie ndimeraga nie ndingimahingica na nie gutiri undu ingimahenia haria nie mwena uria ndi na no thia na mbere na kumera ithue
nĩ twĩna mĩbango na nĩ tũgũikara thĩ na nĩ tũgũcira. Koguo mathiĩ na mbere na gwĩka engagement kũrĩa macinani na tũtigate mbaũ, tuthiĩ na mbere na gũkorwo na mũrũgamo ũmwe. Thengio mũno makĩria Kariuki Ngũnjiri nĩ tondũ wa kwarahuka tene ũguo nĩgetha tũke tũcire na tũmũrĩke marĩa me magathĩti-inĩ maitũ, tũkĩonane mahinda mangĩ kwa hinya wa Mwathani. Asante sana. Thengio mũno makĩria, tũthiĩte na mbere wega mũno makĩria. Ariũ arĩ tigĩtagĩrĩra mũthamaki ndarora nake Mheshimiwa Ndegwa Wahome, speaker kũrĩa bunge ya Nyandarua kana kaunti ya Nyandarua mitambo-inĩ, na tũgũkorwo tũkĩnyitanĩra nake na nĩgetha tũkorwo tũkĩaria maũndũ matiganĩte megemainie na mĩtungatĩre ya thirikari cia kaunti o ũndũ ũmwe na ũrĩa ũtongoria ũthiĩte na mbere na gũkĩgariũra. No mbere nene nyambe ngũmenyithia ciĩgiĩ Jinland Housing Development Company Limited arĩa marugũrĩtie project njerũ mwena wa Kĩrĩma Mbogo, broti cia kwambĩrĩria 200,000 warĩha cash, na mena mũgũnda wĩ handũ hega mũno makĩria na mũgũnda wĩirigĩirwo kũrĩa mwena wa Limuru Mũtarakwa Rwambũri. Mena broti cia 500,000 na onakuo nĩ kũirige na ũgitĩri nĩ ũgacĩrithĩtio kana nĩ kũndũ kwĩna ũgitĩri ũgacĩrithĩtio na njĩra nene. Juja Farm kwĩna broti cia 650, project yao njerũ ĩrĩa makĩrugũrĩtie. Ndeto ĩno ĩrĩa njega nĩ atĩrĩrĩ, nĩ manyitanĩte na bengi ya Equity nĩguo gũkũhe mĩeke ya kũrĩha na njĩra hũthũ mũno makĩria. Kwambuku broti no kũmarĩria kũhĩtũkĩra 0742 819000 0742 819000 kana 0724252828 0724252828. Official Shekori Agithora Ikia 44 Hariguru Alexo Petrol Station kana Thika Victory Plaza 4th floor room number 4 with Jinland Housing Development Company Limited. We are protala affordable anina Jinland nĩgetha ũkorwo kĩgĩra broti. Tukeba gũkorwo tũgĩkerũra kana tũkĩgarũrwo hanini gwĩraga ti ya Kenya kĩmwe. Ngũririkanie ndio na mbeca 260 andũ a mbere makĩhotana mũndũ 100,000 na mũndũ witũ wa mũthia akĩhotanĩra 60,000. Thia harĩa thimũ-inĩ yaku M-Pesa paybill number, thimũ-inĩ yaku M-Pesa paybill number wĩkĩre namba ya 570-4007 570-4007 akaunti nĩ marĩge kiugo jaza ũtũme ciringi 100 wĩhotanĩre 100,000 kana ciringi 60,000 570-4007 akaunti nĩ jaza ũtũme 100 wĩhotanĩre 100,000 andũ erĩ o mũndũ 100 mũndũ witũ wa mũthia wĩhotanĩre 60,000. Ndeto ciana kinya hau twambe tũinĩkĩrĩrie ro hanini nonsizi gwĩcia nĩ ũkade mũnengererie mwaro nĩgetha thutha